Mwiroreri wa Kameme TV kwero atia hwaini wa umuthi, karibu sana. Tukanaga hindi ciothe kunyitanira nawe thiini wa tabarĩra ĩno ya nditimũrano nigetha twarĩrĩrie maũndũ maingĩ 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 ta marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Na ngwĩciria kiumia gĩkĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwarĩrĩria, tũkwarĩrĩria maũndũ megiĩ ungumania nĩ tondũ ngwĩciria maya nĩmo makoretwo me manene biũ. Wathiĩ kũndũ guothe no andũ mararĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ. Tuima rũhonge rwa NYS tũrathiĩ rũhonge rwa National Cereals and Produce Board, maũndũ ma mbembe na maũndũ ma fertilizer maya mothe nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio. Gwatuĩka nĩ makĩria ma ciringi bilioni 9 thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS. Rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ na nginya gũkoneka hĩndĩ ĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere ciringi milioni 791. Ĩyo karĩ o cenji ya mũhuko. Rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ makĩthiĩte na mbere na kumbũka. Tugiuma hau tugathiĩ Youth Fund, tugathiĩ kũrĩa Kenya Power, maũndũ maya mothe makoretwo makĩarĩrĩrio. No kĩũria kĩrĩa tũreyũria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kana mbara ĩno nĩ tũgakinya handũ tũmĩhote. O hĩndĩ ĩrĩa tũraigua andũ arĩa marakuruhanio na maũndũ ta maya nĩ andũ anene mũno thirikari-inĩ, mau nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria, na ningĩ tũgacoka tũkamenya atĩ andũ arĩa maratwarithia mbara ĩyo na mbere na ũthuthuria nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi NIS, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa Directorate ya Criminal Investigations DCI. Kĩũria nĩ kana kamĩtĩ ya EACC nĩ wĩra ĩremetwo. No nĩ tũgũkorwo tũkĩamũrĩka macio. Reke ngũmenyithanie na ageni aya twĩnao thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũthuri ti Eric Ragaro. Korete Eric. Kwega mũno. Yes. Gatonye ĩ nĩ ngwenda kũgeithania na ngeithie aeroreri a Kameme harĩa marũma mũthenya wa kiumia Ngai agĩtũhete. Niĩ nĩ thire kanitha ũmũthĩ na ndahoera bũrũri na twagĩthomithio kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũcio ũroya irio mbia icio ciothe rĩ, ĩ mũthenya ũmwe nĩ aramenya nĩ agwaka indo icio ciothe na agacitiga o gũkũ na akaiganĩra karima kanini na mwĩrĩ wake waigwo hau ũkunĩkwo, indo icio igatigĩrwo igatigĩrwo mang'ang'i. Mang'ang'i makarĩa indo icio na rĩ mwĩrĩ wake naguo ũrĩo nĩ ing'ang'i ciana mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ tũthondeke maica maitũ gũkũ tondũ one day one time no nginya tũkarĩhĩra. Na ũgaciara ciana ihana atĩa? Andũ maciaraga nginya agũrũki, anyui ndawa. Nĩ kĩrĩro kĩa arĩa angĩ. All right, karibu sana na nĩ kiugo kĩega. Na mheshimiwa wa kuma kũrĩa mwena wa Embakasi yao ya rũgongo, mwena mheshimiwa Gakuya, ngũkũhũrĩre thimũ kabere ndaigua ĩkĩnjĩra. Actually ndaigua yanjĩra anga ndũrĩ gũkũ, no ndakena nĩ gũkorwo nawe mũthenya wa mũthĩ. Karibu sana. Wa mbere Gatonye nĩ wega gwĩtĩkia nĩ ciathire gũthonga. Yes. Tondũ rĩu nyumire kũndũ gwĩtagwo Shanghai thaa 3 cia ũtukũ. Ah, okay. Ndaharũrũka kũndũ gũgwĩtwo Dubai ndakinya gũgĩkĩa. Ndege yatuĩka gũtirĩ nĩ njerere. No gĩkinya 5 rĩ ndagwa ndege. Na wakĩona rĩu twĩna haha. Yes. Niĩ ona gwakwa ndikinyangĩte na magũrũ. Acha nĩ kuma ndege ndakiuga Kenya mbere ndĩ watho waku. Nĩguo, thank you. Yes, njĩtĩkĩria ngeithie mwĩroreri wa nditimũrano handũ harĩa hothe akĩrĩ ituru-inĩ cia bũrũri na arĩa me diaspora ndĩkĩmere tũmendete tondũ tũtarĩ nao rĩ no twĩyarĩithie na matikakĩhaũrwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Kĩrĩa magire gwĩciria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ha maũndũ marahĩtanĩra na nĩ ha twagĩrĩire gũciru loophole. Tondũ mũtwe wa mbere nĩ atĩ bũrũri witũ rĩ no gũkorwo nĩ gũkorwo tũkoretwo twĩ andũ makoretwo me very accountable na transparency nĩgetha ungumania ũtĩkĩre kuma. Mana maũndũ maratũrĩte makinyĩtwo Ngoi aratũkanyangire ũguo mĩaka 26 arĩte gũkũ kũrĩa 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 na ndũngĩigua ungumania ũkĩgwetwo nĩ mũndũ. No ungumania tuga mikakati wega raini. No nginya no nginya rĩu hagĩteretha no nginya korotwo. Koguo rĩ njuge nĩ tũthiĩte kũndũ kũraya mũno tondũ ũngĩciria arĩa tũromire na uchumi wa Moi na 180B icio ararogotaga mwaka mũgima na rĩu tũraria ũhoro wa trillion per year, 3 trillion per year. Umenye tũthongete gũthonga Gatonye. No rĩrĩ gũgatuĩka 10% ya budget itũ ĩganagĩra mĩhuko. Nĩho tũrĩ atĩrĩrĩ mĩkora rĩ, tondũ nĩ wamenya mĩkora ĩno tũtingatire obici Moi yainũka atĩ tũkĩmĩhũra tũkĩmĩhũra na ihato rĩ, yatigirwo maobici Moi agĩthiĩ na nĩ amemenyeretie gũkĩrĩa na gũcenjia ngui ngũrũ kũmĩcenjia ũmĩcokie ũmĩturĩrie fresh no ũhoro wĩ kĩrĩma. Koguo rĩ nĩ kuga nĩ kũhũrana tũkũhũrana na twĩkĩre na tũ accelerate na mĩkakati ĩrĩa twĩkĩrire rĩ tũkĩnina magego na nake mũthamaki wa bũrũri amakagia tondũ gĩa katiba tũtigacenjie tũmuongerere mahinya na nake ndagakĩgwatagie ndarĩ na kĩbongo gĩa kũgũtha kĩ gĩa kũgũtha andũ tondũ akorwo ndarĩ magego Nĩ wagĩrĩirwo atĩ tũhutie watho haha na haha tũhe bũrũri magego ma kũhũrana na unguma. No rĩu ũngĩtwĩra atĩ rĩu tũgwĩka atĩa, tũgwĩka atĩa Gatonya na wĩna institution na institution ikomire iroka nacio ikahutio ndawa ĩno. Kaĩ ũreciria nĩkĩo maũndũ marahĩtana? Yes. Yes. Nĩ mbura yambirie gũturĩra. Mbura yanjirie 1963 ona tũtahetwo wĩyathi. Ĩ no ũririkane 1963 nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo Land Ordinance harĩa andũ aitũ mathire makĩandĩkanĩra na mũthũngũ Queen nĩgetha tũheo part ya mwena ũmwe wa coast ũkorwo wĩ part ya Kenya tondũ ndĩakĩrĩ yarĩ protectorate ĩngĩ. Gũkinya hau ĩ gũgĩũka na Ngema Land Ordinance. Ngema ĩno yarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhĩka Kĩmani Mũtigaire, ma Mũtigaire former MP wa Kĩamba Njenga wa Karume. Maheo wĩra wa Ngema rĩ, Ngema rĩtwa rĩa Ngema rĩokire nĩ ũndũ wa kũheana mĩgũnda, mĩgũnda ya andũ arĩa magĩte mĩgũnda, agĩkũyũ arĩa marutĩtwo gũkũ magatwarwo concentration camp. Concentration camp ya mbere yarĩ Kajiado, yakuĩte gĩkũyũ gĩa kuma na haha Tigoni meherere athũngũ. Rĩrĩa maheo mbia ici magae na magũre mĩgũnda nĩ magũrire, ĩĩ, no matiagũrire mĩgũnda for everyone. Magũrire mĩgũnda Elbago na kũu kũngĩ magĩsettle andũ. Ĩ mbia icio ingĩ ciathire kũ? No igua ũrĩa mbia ciambire kũra. Okay. After hau andũ amwe magĩtwerwo Mpeketoni, hĩndĩ ĩyo yetagwo Mpekatoni, Mpekatoni, Mũhekaotoni, na nĩ hau rĩtwa Mpeketoni rĩoimĩire. Kuma hau gũgĩũka scandal ya mbere ya Kenya nene mũno ya kĩndũ gĩgĩtwo coffee, ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kahũa. Kahũa kageragio kageragio kũrĩa kĩ rũgũrũ gakĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ tũngĩahingire mĩthenya ĩyo njĩra icio cia kahũa rĩ, tũtingĩrĩ haha. Kageraga kũndũ gwetagwo Ruaha River. Ruaha River. Angĩkorwo nĩ tũngĩahingire hĩndĩ ĩyo hau tũtingĩrĩ haha. Mũndũ wa mbere kũrũĩra kĩrĩa kĩndũ gĩgĩtwo mĩgũnda arĩ Mũtigaire. No Gatonya magendo macio njuge rĩ, macio ti magendo marĩa moru. Macio nĩ maũndũ marĩ ma gũkũria tondũ kahũa tũraruta Ũganda na tũrakĩgũra Ũganda. Kaĩ biacara yarĩ ĩrĩkũ yambata tũrĩ? Reke ngwĩre, yarĩ o ũru tondũ nĩ yarĩ ũici. Ũici nĩ wĩtwo ũici, ũkiuma kana ũgĩcoka rĩ no ũici. Mũndũ wa mbere kũrĩra mĩgũnda mũndũ ũgwĩtwo Paul Kagia. Paul Kagia anyitana na Jaramogi akiuga we ndekwenda mũgũnda, ekũrĩra andũ a mĩgũnda. Kagia ekirwo atĩa? Gũgĩtuĩka na snap election no agũire. Magũa andũ othe mabingaga Kenyatta mũthee ithe wa Uhuru, othe no kũgũa magũire hĩndĩ ya snap election. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gũbinga thirikari. Andũ matiarĩ ũgĩ, moĩ Kenyatta is everything. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ history ndĩkoragwo ĩ reality. Na niĩ nĩ ngoretwo ngĩetha kũmenya history. Koguo thĩna ũyũ twĩ naguo he handũ wanjĩirie. Moi agĩũka akĩrehe Golden Bag na maũndũ mangĩ maingĩ. Golden Bag yarehirwo nĩ ao. No andũ aya a mbunge nĩo amwe maririe, mũndũ ũngĩ agĩũka na paper, mũndũ ũcio na ndiũĩ kana arĩ ũmwe. Ta mũrie Kamũreci kuma rĩrĩa akinyirio magoti-inĩ rĩ. Ekĩtwo atĩa na 54 na 54 billion nigetha gũtuĩke atĩ nĩ tũrahũra ungumania bwa baitũ. Okay. Ũragie nĩ watweka wega nĩ gũtũhe history na harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte. No nĩ ta tũrona na njĩra nguhĩ tũroiga haha rĩu haha tũrĩ rĩu nĩ harĩa tũtingĩhota gũtonya. Ona tũtikinyĩte ho tondũ rĩrĩ twauma Golden Bag tũgĩũka Kibaki. Kibaki tũgĩkorwo na Triton tũcitare nĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũndũ wa Kibaki nĩguo rĩu maũndũ macokire gũtuĩka mega tondũ yarĩ thirikari ĩmwe ĩgayanĩte maita merĩ. Ũyũ nĩ arakunya na ũngĩ nĩ arakunya mwena ũyũ. Ũyũ ararora ũyũ, ũyũ ararora ũyũ ũngĩ. Maũndũ tũkĩambia kũmenya wega magĩũka wega na nja. Rĩu ona thirikari ĩyo ya Kibaki hĩndĩ ĩyo no menya Moi tũtingĩamenyire mũno nĩkĩ tondũ thirikari yarĩ ĩmwe na gũtiarĩ opposition for a long time. Koguo andũ othe marĩ a Nyayo. Gũgĩtuĩka rĩu andũ a Raila nĩ maingĩrio thirikari, andũ ũndũ wa Kibaki nĩ maingĩrio thirikari. Rĩu ũyũ ararora ũyũ ũngĩ, ũyũ agĩcekaga ũyũ ũngĩ. Rĩu maũndũ mothe magacokaga gũthiĩ nja nĩ ũndũ wa andũ erĩ mararũa. No harĩa indo ciorĩra biũ rĩ, nĩ mũgate nuthu. Mũgate nuthu reke ngwĩre warĩo ĩ. Na bloated cabinet ya 40 kĩndũ. Hau katere ho twagĩthire marima. Ko tũrona Kibaki e wiki atarĩ na nyamũ ĩgwĩtwo that bloated. Nĩgetha moke mahĩtanie na Raila. Na niĩ Raila nĩkĩo ngwĩra rĩmwe rĩmwe no no wĩgũithagia mathabu. Tondũ ndĩkie we githĩ ndwaria na wanoga. Tondũ we ũngĩtara harĩa mauma gatĩna na Kibaki mambata. Memorandum ikĩrĩ oho. No rĩu we rĩ ona memorandum ĩrĩ oho rĩ na wĩ waziri wa barabara rĩ na wĩ na indo ciothe rĩ nĩkĩ ningĩ wareharwo nene ya katiba twatinagia bũrũri maita merĩ tauga nĩ wa orange na marigũ. No ririkana hĩndĩ ĩyo no gũkorwo na kazi kwa vijana. Issue ndianjirie ya katiba reke ngwĩre issue ya anjirie nĩ agreement marĩ nayo atĩ tuoya wĩyathi kĩrĩa tuoya ũtongoria gĩtĩ gĩaku gĩgũkorwo gĩ gĩkĩ na gĩakwa nĩ gĩ gĩkĩ within 6 months tũgũkorwo na katiba njerũ we ũkorwo prime minister we ũkorwo kĩ yarĩ agreement rĩu rĩ tũcoke hau oiga ahũri a mĩhũri a corruption hau oiga moka haha Anyang' Nyong'o arĩa kũrĩa ta rĩu haha Karen rĩ twĩna kĩwanja kĩa ĩka ta ithathatũ haha kĩagũrĩtwo nĩ NHIF ahũthĩrire birioni ithano cia bũrũri wa Kenya nĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ kĩigĩrĩirwo hau metha-inĩ ona kĩ na itiaragio ũyũ nake nĩ mũrũ wa Odinga nake ahata cia KKV ainũkia acoka cia mbembe no ũmũthĩ reke ngwĩre acio nĩo aikia mahiga na mbembe aikia mahiga no mũici na mũici nũ na gũtirĩ mũici na mũcokereria twaima hau nĩ ũndũ ũgĩ nĩ waneneha na andũ nĩ maingĩha na andũ nĩ mambia wĩra kazi kwa vijana na maũndũ ma immigration ihinda rĩrĩa reke ngwĩre cigũka ciothe ĩno arikana Gatonye kwĩna 353 billion ya SGR no rikane twĩna 475 billion cia SGR billion cia Lamu Coal no rikane hena galana hena galana kulalu gũtarĩ kwaruta mbembe no rikana 15 billion cia SGR cirokĩra no rikane hena Anglo Leasing 3 billion no ririkane kwĩna Weston Hotel harĩa mũgũnda wa ciana andũ mahũrwo tear gas no ririkane kwĩna Chicken Gate ndĩrenda ũgwete mũici na ũici wake ndaheana listi gũkwĩra atĩrĩ Gatonye haha tũradinrĩrĩ ndiarĩtie cia mũndũ kana ũ ndiĩrĩte mũrũ wa Jomo ndiĩrĩte mũrũ wa Jomo kana mũriũ wa Uhuru kana mũriũ wao ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũraria Kenya. What is happening in our country today is the worst that has ever happened. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ Gatonye mwana waku ena kĩroto kana kĩroto gĩake gĩgatuĩka endie mbembe ndirica-inĩ ya ngari ya Kenya Breweries kana ndirica ya ngari ya KBS mũthenya wa mĩthenya agakorwo na helicopter ya 1 billion kana tuge from coal to gold endie makara atuĩke billionaire tondũ he story tũheagwo mabuku-inĩ nĩ out of this world. You can never be a seller of a chicken and be a billionaire. How can you be a billionaire in Kenya? For you to become a billionaire in Kenya, you have to be an inventor. Even the billionaires in US, the biggest billionaires, one, etagwo Bill Gates, he's an inventor of Microsoft. Mena Warren Buffett is an inventor. In Kenya, the guy who will be called a billionaire today is the inventor of Safaricom M-Pesa, inventor of M-Shwari. Those can be billionaires because they make money through us because we work for them. We actually use them to make no. But you cannot be a billionaire and you own nothing. You've never been employed. Orada Kojira, how will I be a billionaire today? It's impossible. Oh, wait. Okay. I can tell you, this guy is completely wrong. Okay. Na case study yake, he has to review it again. You can be billionaire, Katonye, without shortcuts, without ukora. Katonye ukihura biashara wonaga andũ mauma mũndũ ambagĩrĩria na kanyamũ getagwo garitĩro ga kiosk agatamba ũkamũkora rĩu ũcio nĩwe wĩna supermarket Maathai ũyũ wĩtagwo supermarket ena cigana Kenya na aumire harĩa Thika ciagũtwĩra atĩ andũ matingĩgĩa na indo. Those are billionaires who have come from nowhere, from hooker to a billionaire. Oh, you can make it. Gũkũ kĩrĩa kĩna bata ruta wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire na ũrute wĩra accordingly na ũrĩa wĩra wagĩrĩire na ũkorwo ndũrĩ na kũndũ ũramendi njĩra cia gũcaria indo no ndũgatwĩre atĩ ndũngĩtonga gũtonga kwanza mũgĩkũyũ no nginya one indo wĩra wake nĩ kũhitha tũnyamũ harĩa kabangue kinya mũndũ aume harĩa matumbĩ-inĩ ambate na nĩguo tũthiaga And that is it. Na andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, it is not miracle gũtuĩka billionaire. It is a miracle in this world. One, number one billionaire ni ndakwĩra. Number two etagwo Slim wa Mexico. He's an inventor. Ena nginya thimũ ciake. Number three ni mũndũ wĩtagwo Zuckerberg. He invented what? Facebook that holds all the millionaires in the world. Number four is Warren Buffett. Him with Microsoft owner, they brought in the Microsoft in this country, in this world. So for you to be a billionaire, surely, even the topmost billionaires, they must... Gatonye, I want you to work today, earn a salary, part of your salary invest in charcoal production or whatever, and then I want you to become a skyrocketing billionaire within the years you live to death. It is impossible. We have people like Michuki who have died billionaires. We have people like Njenga Karume. How did they earn them? Exactly, Njenga Karume from coal. All right. Njenga Karume. Let me finish. Njenga Karume. What he's saying, Njenga Karume did a magic of this world. He sold coal to gold. I can't talk more than that, but his book is really, really a magic. It is possible. No, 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 nĩ tũcokie thutha tondũ nĩ waiga atĩ ungumania atĩ wahanire ta wathira hĩndĩ ya nuthu mũgate. No hĩndĩ ĩyo ya nuthu mũgate nĩ kwarĩ na maũndũ ma kazi kwa vijana, nĩ kwarĩ na maũndũ ma immigration department, nĩ tũĩ maũndũ marĩa Kajwang. Yes. Na no ithaka cia ũngĩrora wega ũrĩa njugire rĩ, njugire hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ macokire kũhingũka maitho wega tondũ thirikari yothire ĩkĩgayana andũ erĩ, ũmwe akĩrehe andũ ake, ũyũ ũngĩ akĩrehe andũ ake, gũgĩtuĩka ũyũ ararora ũrĩa ũngĩ na ũyũ ararora ũrĩa ũngĩ. Hau nĩho rĩu twambirie kũmenya maũndũ maingĩ, Kenyans makĩambia kũmenya. Koguo rĩ, no tũhingũke maitho, no twambie kuona. Hĩndĩ ya Moi ndũngĩamenyire ungumania. Tell you the truth, because gũtirĩ mũndũ ũngĩalikire maũndũ mana, ũngĩalikire nĩ mamenyekaga ona matalikĩte. It was even wrong for us to know Goldenberg, which became one of the biggest we talk about during Moi. They may have, they may have been even more. They may have been even more. We couldn't know. Was it not our right to know? But I don't say it wasn't our right. But the times that were there, one party state was very difficult to know what happens. It is very difficult to know what happens even. Nĩ hinya mũno kũmenya maũndũ marĩa mekĩkaga kũndũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo party ĩmwe. Rĩrĩa twagĩire party ĩngĩ yaingĩra ĩgĩtuĩka nĩ ya kũrũa thĩiniĩ, andũ makĩambia kũruta indo nja. No na rĩu aya moima magĩtiga andũ ao thĩiniĩ. Na nĩ gũtirĩ ũrĩa ungumania rĩu tũngĩaga kũmenya, no nginya tũkamenya. Thaa ici tuonaga nĩ worse. It may not even be worse. Maybe ona hĩndĩ ya Moi yarĩ more yarĩ thũku gũkĩra hĩndĩ ĩno. No hĩndĩ ĩyo gũtirĩ tũtingĩamenyire tondũ ngathĩti yainaga rwĩmbo rũmwe, KBC yainaga rwĩmbo rũmwe, maũndũ mothe 15 minutes yarĩ baba baba. Tũngĩamenyire harĩ kiugo ngwenda kũgweta Gatonye, na no nginya tũkorwo twĩ very very sober. Ta rĩu nĩ ũkuona kwĩ undertaking ciarĩ cia kũrĩha thirikari-inĩ ya Moi gũka ya Kibaki, na project nĩ ciarĩ awarded, na project cikũrĩkia gũcainanĩrwo nĩcio ciĩtagwo contractual agreement. Ũkoragwo atĩ thirikari no nginya ĩrĩhe ona mũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩkũrĩa thĩ, na ũngĩaga kũmathikĩrĩria haha nĩ megũgũthita magoti mangĩ na no nginya ũrĩhe. Koguo rĩ, nĩho ũiguaga he project ciarĩ cia thirikari ya Moi ciokire inheritwo nĩ thirikari ya Kibaki, na thirikari ya Kibaki ĩgĩtĩkĩra kũrĩha project icio tondũ already ciarĩ existing na ciarĩ hĩtũkie. Number two, harĩa handũ ngwenda kũgweta Gatonye, thaa ici tũragia ũhoro wa NYS, ningĩenda tũtanatuĩke andũ a gũkorwo tũmenye nĩkĩ kĩrĩte kĩngĩ, tondũ one, ũngĩtũthĩrĩria marauga atĩrĩrĩ, marĩhĩte pending bill iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya Waiguru, pending bill iria ciarũgamire kuma rĩrĩa investigation ciambĩrĩirie, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩacokire kũrĩhwo na nĩ gwacapũrayagwo na gũtirĩ hĩndĩ institution ĩyo yarũgamire. Koguo rĩ, nĩ kwagĩrĩire twambe tũheo riboti nginyanĩru ĩtarĩ exaggerated. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩamba kũ blame no kĩmwe, ũhoro wa kuga atĩ nyama kiro ĩmwe Gatonya wa Mbũguĩ kiuma ciringi 1,000 ĩgakĩendio 5,000. Kwĩ andũ mendirie, marauga mendirie rĩera. Rĩu rĩ, rĩera rĩrorwo na exaggerated cost prices. Mũndũ arauga niĩ nderitirio account ngĩtũmĩrwo mbia. Nĩgetha rĩrĩ tũseparate, tondũ no ũkorwo kũu NYS kũrĩ andũ macapũraĩte indo njega na marekĩrwo gatagatĩ ga kĩ Kamaitu na matiyete kindu kia mundu. Koguo hau nĩ hega tũtigakue blanket investigation ciĩkwo wega, andũ arĩa matongoretie investigation matigatuĩke andũ coerced kana mateng'erio nĩ matũhe clear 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 report ĩratwĩra kambuni ĩno nĩ yakire tenda ĩkĩheo wĩra, ndĩarĩhirwo, nĩyo yacokire kũrĩhwo ihinda rĩrĩ, no ĩno ndĩrĩ wĩra yarutĩte na nĩ yarĩhirwo, nĩgetha o mũndũ akue kĩ mũrigo wake. Yeah, true. Ĩyo nĩ NYS. No ngĩrora to NYS tũraigua mbembe, No, tũkaigua fertilizer. Mbembe nacio So, rĩ, yeah, youth fund. Gatwarie. Yes. Ndĩrenda kuga honge iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩtuĩria ũrĩa thirikari ĩreka, nyamũ ciĩtagwo GOK agencies, GOK institutions, nĩ meũĩ nĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka ũtuĩria ũcio, including an auditor general. Andũ acio rĩ, acio nĩo mabĩrĩte wĩra wao gatonye, tondũ ndũtigĩrĩire gũkorwo na scandal ĩgakorwo atĩ mwaka no wathira ĩramenyeka mwaka wa kerĩ kana wa gatatũ nĩgĩka atĩa, na nĩ kũrĩ mathabu mekirwo nĩ auditor na auditor nĩaheanire riboti. Riboti ĩyo yarutwo rĩ, no wagĩrĩire gũcoka a implement riboti ĩyo kwĩrĩ iria ciĩkuo, orie kũrĩa mbia ciathire. Alright. Ĩ nĩ warikana auditor general he hĩndĩ tũgĩthiĩ gĩthurano arĩ mũru. Amba nyitĩrĩre, nyitĩrĩra o hau, nyitĩrĩra o hau. Nĩ tũgũka actually tũgĩũka ũhoro wa honge cia gĩthirikari iria ibatiĩ gũkorwo ikĩhona ungumania kana nĩ ũtuĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na maya no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Tũgũcoka thutha wa ndagĩka itarĩ haraya.